Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ahibirania 10:23 nginya 25. Ningĩ nĩ tũrũmie ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania, nĩ gũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩ twĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Gĩthire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Chacha maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022, nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church, Kawangware 46, oro harĩa Sokoni stage, thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri, tũcemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware, cihanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Ũgocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamo. Gũkũruta. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro, kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na Isiraeli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ahibirania 10:23 nginya 25. Ningĩ nĩ tũrũmie ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania, nĩ gũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩ twĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022, nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church, Kawangware 46, oro harĩa Sokoni stage, thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri, tũcemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware, cihanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai. No nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria. Nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo ta icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria. Nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ, anake mwetirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu mwetirwo ikeno mũkenagie Ngai. Na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria. Nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ, anake mwetirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu mwetirwo ikeno mũkenagie Ngai. Na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria. Nowe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Kei tũhoe. Nĩ tũkwendete mũno Ngai witũ, ona nĩ tũrakũnenehia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ tũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai ũtũmenyereire. Meciria maitũ nĩ ũmatheretie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩtheretie na ũkamĩamũra nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa ũtugi witũ. We Ngai wa ũhonokio witũ ũrotĩo na ũrokumio. Nĩ ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe ũkĩrũĩrĩra andũ aku, ona ũkĩrũĩrĩra ũthingu waku na ũtheru waku. Nĩ ndagũtĩĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ Mwathani. Gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ũtungata ũrĩa ũtũrekereirie mũthamaki wa thamaki. Andũ arĩa othe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte, arĩa wamũrĩte, na arĩa wĩhokeire ũtungata ũyũ ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa maiguaga kiugo gĩaku na maticoke na thutha, arĩa maiguaga kiugo gĩaku gĩkamakenia na gĩkamaka, Na makagarũrũka mĩikĩre-inĩ yao ya maũndũ na mĩthiĩre-inĩ yao. Jehova nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe wĩkaga ũguo. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ndakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tondũ ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Andũ aya tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube na mwena-inĩ wa Facebook matigaine nao gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Jehova nĩ ũtũhotithĩtie na tũkainamĩrĩra mũno tũgakwĩnyihĩria mũno tũgagwĩta Ngai witũ. Nĩ tondũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie na hoi mĩhianano na mĩhianano yothe. Tũkeyohithania na thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩno ĩthambagia na ĩgatheria. Ĩtũthambĩtie ĩgatũtheria na ĩgatwamũra. Rĩtwa rĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru rĩroneneha mũno. Nĩ wega nĩ gũtũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Arĩa metuaga rũũru rwaku nĩgetha mamerie na mahukie na mang'ũrie kĩrĩa wambĩrĩirie na kĩrĩa ũhandĩte. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku. Ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhe gwĩtĩkĩrĩka programu-inĩ na ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndahoya ndĩnyihĩtie mwathani njũĩ we nĩwe Ngai wakwa. Reke ngũtungatĩre ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wathanĩte na ũrĩa ugĩte. Thome kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma mũndũ wa kũigua igue na wa kũgarũrũka agarũrũke. Agũtua matua mega na marũmu gũikara njĩra-inĩ ciaku mamatue. Arĩa megũtua matua maya magũtũũra magũkumĩtie na magũthathaiĩte mwathani tũra ũmahithĩte na rũirigo rwaku rwega. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twetereire hinya waku na ũtheru waku. Nĩ njetereire gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Nĩ njetereire ũgitĩri ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wĩragĩra andũ aku. Tondũ ũgitĩri waku na rũirigo rwaku Ngai kĩgongona kĩa ma rĩrĩa wahe andũ aku security ũmaheaga security ya mĩthemba yothe. Ũmaheaga security Ngai kĩgongona kĩa ma ũkamahe security nginya mĩrimũ-inĩ ũkamatigithũkania na mĩrimũ. Ũmatigithũkanagia na mĩtino yothe ya barabara nĩ tondũ nĩ security ũmahete. Ũmatigithũkanagia na mĩtino yothe na mĩkosi yothe ya ndaimono nĩ tondũ nĩ security yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. No ithuĩ rĩrĩa tũhetwo security nĩ andũ a mũhuro wa riũa, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matigiragĩrĩria andũ makue kana marware. No we security yaku nĩ ĩgiragĩrĩria andũ makue ona nĩ ĩgiragĩrĩria andũ marware. Ona nĩ ĩgiragĩrĩria andũ mone mĩtino nĩ tondũ nĩ security Ngai. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa security yaku. Ũtũrangĩrĩte ũgatũtigithũkania na mĩrimũ na ikuũ cia ndaimono. Na ũgatũtigithũkania na mogwati mothe mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakũnenehia. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa mawĩko maku marĩa wĩkĩte. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũhotani waku ũrĩa ũhotanĩire naguo na ũhotanĩire kanitha waku naguo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire athuri aya na ũkahotanĩra atumia ona anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Nĩ thengiũ no ũgũthiĩ na mbere na gũtũnyita guoko nĩ tondũ tũrĩ andũ aku. Na nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũkoretwo ũkĩrekereria mũtũrĩre-inĩ witũ tũgagũtaũkwo mũno na tũgakũmenya mũno. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ. Twĩ moko-inĩ maku tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno. We nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũthura na gũtwamũra. Nĩ thengiũ mwathani nĩ gũtũrĩithia no tũrĩithĩtie ngurumo-inĩ ciaku handũ cianda-inĩ handũ harĩ na nyeki nduru. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ njũĩ nĩ ũkũhotana mbara ciothe mwathani na nĩ ũkũrũa mbara ciothe Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru iria tũikagĩrio nĩ ndaimono na iria caitani athugundaga ona mahinda marĩa tũĩ kana marĩa tũtoĩ. Nawe ũcihotanaga tũĩ na tũtoĩ nĩ tondũ wa security yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Ngai tũgĩkwĩra korwo rĩ Ngai witũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no twarane hamwe na ithuĩ. Tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo Ũrĩa ũratigĩire arutwo aku nĩguo tũrĩ naguo nĩ tondũ wa ũrutani waku, nĩguo twerirĩria nĩ tondũ wa ũrutani waku. Ndetia roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩgetha wĩra ũrĩa ngũruta ũkũkenie na ũkũgocithie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nderirĩria gũgũtĩithia ona gũkũgocithia ta ũrĩa ibuku rĩa Ezekieli ngĩroiga mũthamaki wa thamaki, atĩ Ngai kĩgongona kĩa marĩa magũtĩithagia na arĩa makũgocithagia Jehova matariĩ ta ihiga rĩtangĩng'atĩka rĩrĩ rũũĩ-inĩ kana rĩrĩ ngurunga-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wa igũrũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa YouTube-inĩ mũthamaki wa thamaki, ona arĩa tũrĩ nao athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa marĩ mabũrũri ma na nja. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Mwathani, marũĩrĩre no matoranĩrie nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũnengerana a Kenya arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa USA, na nĩ kũrĩ na gĩthurano mũthenya wa mweri 3 Novemba. Ngai mahe kũrũgama kwega na kwaga kwagaga, mahe kwaga kũinaina ona kana gwĩtigĩra. We nĩwe mũrori wao, we nĩwe mũrangĩri wao bũrũri-inĩ ũcio, no mete kuo me mambasada ma kiugo gĩaku. Mũthamaki wa thamaki, kiugo gĩaku gũtirĩ kĩngĩratio kana gĩthahio nĩ ũthamaki ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, na ndametĩria kiugo gĩaku kĩmatongorie maũndũ-inĩ mothe, na ndametĩria mũrũgamo mwega na matua mega mahote gũtua me thĩinĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa Kenya othe arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa USA. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndathengia meciria mathũku thĩinĩ wao, ndamathĩrĩria meciria ma thayũ na ma gĩkeno, ndathengia meciria ma guoya thĩinĩ wao. Thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, na thĩ ĩno nĩ yaku, na gũtirĩ kũndũ ũtangĩtũma andũ aku, na gũtirĩ kũndũ ũtangĩathana mũndũ waku athiĩ agaikare. Ũmatũmaga werũ-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, ũkamatũma mabũrũri me heho nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũkamagitĩra na matirwaraga. Onayo ũtũmĩte bũrũri-inĩ wa USA, ũmatũmĩte kũu nĩ tondũ wĩ Ngai, na gũtiramakania mũndũ akinyĩte kuo na njĩra ĩrĩkũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũhotani waku nĩ ũkuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndamatigithũkania na kambĩni iria ciĩkagwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no arĩa makinyanĩrĩte gũthiĩ gũhũra kura na gũikia kura, Jehova ũyũ nĩ ũtungata waku, na ũcuki wa mĩtĩ nĩ wagĩrĩire mũno. No we ũtũũraga muoyo, roho wa guoya na kĩagago mathengerie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtuĩke ithe ũmwe, na mũtuĩke anyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ Gatagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agaka ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rĩ, nĩ njũĩ wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Na niĩ ndĩna thayũ na ũtugi wa Ngai na wega wa Ngai witũ ũkanjigana. Korwo nĩ andũ marorio, ndũngĩrĩ ho, ona niĩ ndingĩrĩ ho. Korwo nĩ caitani ũrorio, tũngĩrĩ athike, tũngĩrĩ rungu rwa mbĩrĩra. No nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Na Ngai witũ agatwĩka maũndũ manene, na ũhotani wa Ngai witũ ũkonekana. Twĩ thĩiniĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩiniĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na agatũhotanĩra. Tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, na tũrĩ na ciana nyinyi, Ngai agatũhotanĩra. Na kwĩhokerwo ũtungata ũyũ rĩ, wĩhokeirwo na ũgathurwo nĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩoĩ nĩ ũgũtoria, na hena ũndũ ũkũigua ũkũ make impact mũtũrĩre-inĩ waku ona wa mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ andũ arĩa masubscribĩte mwena-inĩ wa YouTube, Bishop John Gĩthirĩ, Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na inyuĩ mũtasubscribĩte, thiĩ na mbere na gũsubscribe, na Ngai witũ nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũmũhotanĩra, na wega wothe wa Ngai witũ nĩ ũkũmũigana, na ũhotani wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Tũkoretwo tũrĩ ũrutani-inĩ ta ciumia igĩrĩ ũguo thiru, na kana ta matukũ maigana ũna ũguo mathiru, na nĩ tũkoretwo tũrĩ na ũrutani wĩ thĩiniĩ mũno wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. No mũtikorie kĩũria, tondũ he mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ũmũthĩ kana nĩ ira, ũranjũririe atĩrĩrĩ, noti icio njaragia ũhoro wacio rĩ, ngoragwo ndĩciandĩkĩte ha? Ũhoro ũyũ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki, nĩguo maandĩko maroiga thĩiniĩ wa ibuku rĩa Timotheo. Na nĩ wega mũno kwandĩka, ona nĩ nyandĩkaga, nĩ ndamwĩrire nĩ nyandĩkaga mũno, ndiũĩ kana nĩ ũmũthĩ kana nĩ ira, nĩ nyandĩkaga mũno na ndĩ mwandĩki mũno. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No ndũkanae kũhĩngĩka, tondũ hatirĩ handũ tũhĩtithanagia. Kana nĩ nyandĩkĩte kana ndiandĩkĩte, ndũkaigue wĩna thĩna, tondũ ndirĩ handũ hĩtithanagia. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na twĩ thĩiniĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, kĩroto kĩa Danieli. Na nĩ twarĩtie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Esteri, nĩ twarĩtie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Moridekai, na mũndũ ũgwĩtwo Hathaka, tũkaria ũhoro mũno mũno wa mũndũ ũgwĩtwo Hamani, na tũkaria ũhoro wa mũka wa Hamani, na tũgacoka tũkaingĩrĩra rĩu ningĩ ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Danieli, na Ngai witũ nĩ akoretwo atũririkanĩte mũno. Na nĩ ngwendaga tũndikĩrĩe mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ hamwe nawe, Ngai witũ agũteithie mũno na akũhe ũtaũku, arĩa meho na arĩa matarĩ ho, na arĩa megũkua mũrigo ũyũ na arĩa matekũũkua, no arĩa mekũigua na Ngai amekĩre mũrigo ũyũ nĩ ekũmekĩra thĩinĩ wao. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Nĩ ũirigũrĩirwo, rĩu rekei ndĩmwĩre ũrĩa kũrĩ, nĩ ũirigũrĩirwo ũkanengeranwo moko-inĩ ma thũ itũ mũcukani. Na wĩ moko-inĩ ma thũ itũ mũcukani, mũhoi Ngai nĩ amenye ũndũ ũyũ ndũngĩrwo ona ndũngĩario na nĩ ngĩte cati ũru Ngai mwathani ona gũkũra nĩ ngĩkũrire. Nĩ thengiũ Teresia wa na nĩ ma aiya. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkĩroraga ka message kau na kairebarĩte araruta wĩra ũrĩkũ thikũ ici mwathani. Ngai witũ reke twambe twĩkĩrwo rwĩmbo wone ngĩthondeka o rĩu. Arĩkia thimũ nĩ ndona nĩ ũroraga mũthuri wega. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Tũhe rwĩmbo thondeke cati ĩno. Jesu agĩũka ndĩgakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga ihaki nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka Amen, amen. Nĩ wega mũno Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ wa kũnũnga na Ngai atũre akuonekanĩire maũndũ-inĩ mothe, tondũ mũrata wa mũndũ nĩ ũrĩa ũmwĩraga handũ hena thĩna, no ti kuga maũndũ mothe no mega, na no wega ona rĩngĩ kũbunga cati ĩinamanĩte nĩ ihenya rĩa gũka mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ona ũngĩkona mũndũ ahĩngĩcithanĩtie thogithi ũgakora ekĩrĩte tere ya mĩcũkĩ, ndũkanamũthekerere ya karima haha ũguo, kana ũgakora ekĩrĩte ya red na ya black ndũkanamũthekerere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩkĩo ndĩmwendete nĩ tondũ mũrĩ arata a ma, na mũrata wa mũndũ nĩ ũrĩa wonaga hena thĩna akoiga hena thĩna, na Ngai akũrathime mũno mũno. Na ndinamenya nĩ etagwo atĩa madam ũcio watũrũnga, Teresia, tacokia thutha na hau, egwĩtagwo atĩa? Teresia wa Mbui, Bishop, hujafunga shati vizuri, amen. Ũcio nĩ ũtungata na nĩ warathimwo nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke wega. Na nĩ wega ona inyuĩ, rekei nduĩke mũrata wanyu, rekei nduĩke baba wanyu, na rekei nduĩke mũtungatĩri wanyu. Wona hena gathĩna nĩ wega kũnjĩra na ndũkanaigue thĩna. Ithuĩ tũtikoragwo na thĩna ũcio wa kũrũngwo atĩ kana wambĩrĩria, aca, nĩ kũgoca Ngai, nĩ kũmenya andũ arĩa akũnengerete nĩ andũ agima, na andũ mangĩkwĩra harĩa he irima, na wagerera ho mũtungatĩri nĩ ũkũhĩngwo na nĩ ũkũgwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tuma ũhoro-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Sa, mũndũ ũgwĩtwo Esteri, tuoka ũhoro-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Moridekai, na tuoka ũhoro-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Hamani, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno tondũ nĩ tũthomete maũndũ macio me thĩiniĩ mũno. Na nĩ njũĩ nĩ harĩ na ũrĩa wetereire, na nĩ harĩ na ũrĩa ũrenda kũigua. Na nĩ ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ũigue na ũnyite, bũrũri witũ nĩ ũirigũrĩirwo nĩ Ngai, na inyuĩ nĩ inyuĩ itugĩ iria cikũirigĩra bũrũri wa Kenya. Na ũirigũrĩirwo nĩkĩ? Ũirigũrĩirwo nĩ maũndũ matangĩtarĩka. Gũtirĩ kũndũ andũ moragĩtwo thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ta thĩiniĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Na Ngai anjokirie kũndũ kũraihu mũno, ndareherwo haha Naivasha hĩndĩ harathirwo mũthigari na ũhoro ũcio ũgĩthira. Harathirwo mũndũ kwa Ndaramĩya warĩithagia kuo, na ũhoro ũcio onokorwo mũthuri ũcio nĩ akĩnyitirwo na gwĩthire gwagĩthire, ndonio nĩ ũragani umĩte kũraihu mũno, andũ magĩũkaga makaigino makaigino, serikali itaendelea kuangalia, serikali itaendelea kuangalia, serikali itaangalia na sana sana inachunguza hiyo maneno, na nĩ tũgĩetagĩrĩra report. Na ona kana mũndũ nĩ anyitwo na nĩ ohwo, atĩrĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, thakame nĩ ĩitĩkire. Ti mũndũ kũnyitwo atĩ na kuohwo na kũherithio, thakame nĩ ĩitĩkire. Na Ngai ekũnjokagia na kũu akĩnyonia ũrĩa andũ arĩa matarĩ na hinya na ũrĩa andũ arĩa matarĩ na kĩene, Ngai witũ arotũteithia mũno. Tũbatiĩ nĩ kũnyitana andũ a Ngai, tũhoere bũrũri ũyũ, aririkane athĩni ake na amarũĩrĩre. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo ndaria ũhoro wa thakame ĩrakarĩtie Ngai, ĩitĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ĩyo nĩyo step number 1. Na wakorwo nĩ wanyita rĩ, uge amen. Na ndakwĩra kũrĩa Ngai nĩ anjokirie. Na ndinamenya njokirio kũu nĩkĩ. Ũguo sijui, hata mimi sijui. No ona thirikari ĩkĩroraga, nĩ ũthiaga ũgakoraga, thakame ĩyo yaitĩka tĩri-inĩ nĩ yaitĩka. Na gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩrutagwo rĩa gũthahũra. Gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩrutagwo. Andũ a Ngai ti aingĩ maririkanaga kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa thakame ĩyo yaitĩka. Tũgoka ũguo, tũgoka ũguo tũrehanĩte. Ndikwenda kũmũgwetera maũndũ maingĩ tondũ ndirĩ mũteti. No no nyende roho wa Ngai agũtaũrĩre. Na no nyende roho wa Ngai akũguũrĩrie. Ũtaũkwo tu ũhoro wa thakame ĩrĩa ĩitĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Mwathani arogocwo mũno. Gatagatĩ-inĩ ka bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya nĩ kuonekire ndaimono ĩtagwo Samantha ikĩgererio ndege-inĩ ĩkiuma kũrĩa yoimire ĩgĩũka ĩkĩrehwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa airport, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ kĩwanja gitũ kĩa ndege kĩnene kĩa Jomo Kenyatta Airport, na ĩgĩtwarwo itũra rĩa Nyĩrĩ, no andũ magĩkira. Mũhianano wa mũtumia wanaingĩrio thĩinĩ wa bũrũri, ũmaraya nĩ gũtherema ũtheremaga, na ũtheremaga ũmaraya maita merĩ. Rĩu ndĩrenda kũheana ũhoro wa mahoya nĩgetha tũmenye kũrĩa tũhĩtĩirie, na wakorwo nĩ mũkwenda mũnjĩre ĩĩ twĩre bishop nĩgetha tũmenye, nĩgetha amenye ndirĩ nyiki, na Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Gatagatĩ-inĩ ka waganu wa ũmaraya, ũmaraya nĩ ngũgũtarĩria hanini nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Nĩ kũrĩ ũmaraya wa ihiko cia arũme kwa arũme, na nĩ kũrĩ ũmaraya wa ihiko cia atumia gwa atumia, na nĩ kũrĩ ũmaraya wa anake na airĩtu. Ũmaraya wothe tũikie kategori-inĩ ĩmwe. No ũmaraya ũrakarĩtie Ngai, na mũrukĩ wa ũmaraya ũkinyĩire Ngai gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, nĩ ũmaraya wa ihiko cia arũme kwa arũme na mena atumia, na atumia aya magakorwo nĩ he kĩndũ gĩtagwo Sodom and Gomorrah. Gatagatĩ-inĩ ka gĩtũmi gĩa Sodom na Gomorrah ĩthire nĩ tondũ wa arũme arĩa na atumia arĩa mahũthanagĩra na mbere na na thutha. Ũguo nĩ ũmaraya wa na thutha na wa na mbere. Ũndũ ũcio wĩkuo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na nĩ ũrakarĩtie Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrakarĩtie Ngai. Ihiko cia arũme kwa arũme irorete kũrigoraicwo thĩ yothe, na nĩ kũrĩ kũndũ magĩtĩkĩrĩtio na metĩkĩrĩte maũndũ marĩa mangĩ. Na gũkũ kĩhiko kĩa arũme kwa arũme nĩ kĩaingĩrire kanitha-inĩ ũmwe ũĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na ũkĩerekerio harĩ atungatĩri. Hau werekeirio harĩ atungatĩri rĩ, kĩgongona gĩgĩthaha, Ngai akĩaga handũ. Na rĩu rĩ, Mwathani arogocwo. Angĩkorwo ũndũ ũyũ ũroima kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, watua gũkinyĩra andũ ũkũmakinyĩra atĩa? Githĩ ndũgũgĩtamba ta mwaki wa nyeki? Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra, na ndakorwo na na wakorwo nĩ ndĩrongerera hihi ũgakĩnjĩra hau rĩ, hau tiguo harĩ, ũkanũnga. Mwathani arogocwo mũno. Ũgakoragwo wĩ mũtumia, no spirit ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku, tondũ sana sana spirit ĩno ĩgomagĩra atumia, nĩ ya Sodom and Gomorrah. And Sodom and Gomorrah spirit nĩ ya mũtumia, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, ũngĩhũthĩrwo na thutha na mbere maraya, nĩ mũndũ wĩna roho mũru mũno. Ngai akarakara tondũ atumia acio nĩ maingĩrĩte kanitha-inĩ, makehumba itambaya haha cia Theophilus Church, makehumba cia makanitha marĩa mangĩ, na magakorwo marĩ andũ ega mũno kĩgongona-inĩ. Na rĩrĩa mũndũ aingĩra gĩko-inĩ gĩkĩ, ona wathiĩ kũinamĩrĩra ũhoe Ngai, Ngai ndahingũragia maitho. Mahoya macio magũthaga Ngai na haha igoti nĩ kũrakara. Nacio nĩo matuĩtwo arori a wĩra wa Mwathani makanitha-inĩ. Na nĩ mwĩũĩ, nĩ twĩũĩ, nĩ moĩwo o wega. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, Ngai witũ angĩgĩkorwo e mũkenu atĩa? Bũrũri ũnungĩte waganu. Bũrũri ũnungĩte waganu. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa Ngai aheire Musa maathani 10, maathani mothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ moinange magathira na makagĩrwo kĩene. Na ngwĩciria nĩ mwataũkwo nĩ ũhoro ũcio wa Sodom and Gomorrah. Na nĩ tũrĩwaria in deep rĩrĩa ngwĩtana seminar ya athuri na atumia. Niĩ ndikwamba kũgayũkania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kĩgongona kĩrĩa kĩngĩ gĩtũmĩte Ngai witũ arakare mũno nĩ ithuĩ nĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano kĩhithĩte na gĩkahonoka. 75% ya makanitha andũ aingĩ akuo nĩ mathiaga ogo-inĩ na me kanitha-inĩ, atungatĩri taguo, acirika taguo, Ngai akarakara. Thĩna ũyũ ũkoneka mũno na rĩu no tũhoire Ngai mũno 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 mũno. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinesaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinesaru. Maithori macio marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinesaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinesaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinesaru. Waganu ũyũ wa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa makanitha-inĩ, thĩinĩ wa andũ arĩa metĩkĩtie, na ndĩraria ũndũ ũcio ndĩna ũira waguo, nĩ kwanoka ona atongoria anene mũno a makanitha kũnyona wabici yakwa gũkũ Njatha-inĩ, na mũndũ ndahithe tondũ mũndũ oka kumbũra. Akanjĩra niĩ ngoragwo ndĩ chairlady thĩinĩ wa Kiambu Diocese wa kanitha fulani, thĩinĩ wa Kiambu County wa kanitha fulani. Atumia othe rĩ makoragwo me rungu rwakwa, no niĩ rĩ hinya wa kũritaini gĩtĩ gĩkĩ rĩ gwĩ kũrĩa ngĩraga. Na nĩ njiguĩte na nĩ nyonete Ngai, nĩ ngwenda ũndeithie. Tũgwĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Maithori marĩa ũkũrĩra na marĩa ũgũita ma gũthaithanĩrĩra bũrũri, nĩ kũrĩ kũndũ tũrabatara kũrũa mbara nditũ mũno ya kĩroho. Ũguo nĩ mahoya marĩa makinyire handũ Ethiteri akiuga onakorwo nĩ gũkua rĩ kende gĩkue. Mwathani arogocwo mũno. Na akorwo nĩ gũtũra muoyo rĩ kende gĩtũre. Nake mũndũ ũgwĩtwo Moridekai agĩtaũkwo akĩmenya rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra nguo gatani mũthemba mwega cia kuma thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Mwathani arogocwo mũno. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwarahũka na kũmenya tũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ atĩa. Andũ meragwo mahoere bũrũri, no nĩ mahoya pupu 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 pupu, no mũtiraheo the right directive. Tũrahoya nĩ ũndũ wa kũmomora mĩako ĩno kana tũrahoya nĩ tondũ wa gũtharia mĩako ĩno? Tondũ angĩ matingĩhota kũheana directive wega tondũ me thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Na nĩ moĩ kĩgongona gĩakwa kĩnyitĩrĩirwo nĩ ngĩ nĩcio ihũraga keyboard, nĩcio itũngaragia kĩgoco. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ matingĩhota kũhũra. Githĩ ti Jesu woigire erwo arutaga hinya Saitani, erirwo atĩa? Arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli, mũnene wa ndaimono. Na ngĩkwĩrĩra haha mũnene wa Beelzebuli nĩ kuga mũnene wa ngi. Nĩ tũrĩ gĩtaũrwo nĩ kuga mũnene wa ngi. Mwathani arogocwo mũno. Na akĩmũria angĩkorwo ka Saitani angĩkĩhũra, kaĩ Saitani angĩkĩũkĩrĩra, angĩkorwo ndutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli rĩ, kaĩ arianyu makĩũrutaga na hinya wao? Kaĩ andũ aya mangĩkĩaria ũhoro wa kũhũra igongona cia ihiko cia arũme kwa arũme na atumia gwa atumia, na andũ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ kĩu gĩa Sodom and Gomorrah, na nĩ kĩgongona kĩrakarĩtie Ngai wa igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Na nĩo marasupport kanitha, nĩo maragũrĩra bishop ngari, nĩo maragũrĩra reverend gakari, nĩo maragũrĩra deacon ka motorbike. Tondũ ona ũheani ũngĩ wĩ makanitha-inĩ ũrakũraheanwo nĩgetha andũ mehithe. No tũtingĩkĩaria hau mũno. Mwathani arogocwo. No mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Hinya wa gũtorania ũkuma moko-inĩ ma Ngai. Tũtingĩingĩra, ndũkanathiĩ mbara ũtoĩ wathiĩ kũrũa na matari atĩa na mahana atĩa, nĩgetha ũmenye matharaita maku ũrĩa ũgũkua. Nĩ tũingĩre mahoya-inĩ ma prayer and fasting ma bũrũri. Atĩa how? Nĩkĩ tũra atĩ Ngai ririkana bũrũri witũ, twa declare bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Kenya is for Jesus. Kũhaka maguta gĩko. No, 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 no. Nĩ tũthiĩi mĩthingi-inĩ ĩrĩa ĩtũmĩte Ngai arakare. Bwana asifiwe. Mĩthingi ĩrĩa ĩtũmĩte Saitani arakare, I mean Jehova Ngai arakare, nĩ mĩthingi ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Saitani. Na nĩ mĩthingi mĩrũmu mũno. Nĩ mĩthingi mĩrũmu. No kaĩ ĩngĩkĩrũma, kũrĩ na igongona rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi, kũronekana mũthenya barigici thakame ĩraitĩka, ĩrathahũra tĩri ũyũ. Ũguo nĩ twĩrwo nĩ tũraingĩra mahoya-inĩ, nĩkĩ tũratharia, nĩkĩ tũrahoya. Ta rĩu ingĩbatara nĩ mbeca, na no tũbatarĩte, ngũka ndĩmwĩre ndamũthaitha andũ a Ngai njetherai 100,000. Mwathani arogocwo. Ndĩmũhoe na inyuĩ mũheane. Mbeca icio bishop rĩ nĩ cia kĩ? Nĩ cia ũndũ mũna na mũna na mũna. Andũ aingĩ moigaga atĩrĩrĩ, ke ndĩbange he thikũ ĩmwe. Nĩũĩ nĩkĩ? No nginya wĩbange. Tondũ ningĩ nĩ ũroete kamũcara na ũgakaiga gothe bengi, kana nĩ ũrakahũthĩrĩte gagathira, ũguo no nginya wethe mbeca ũhang'e. Na we nĩwe ũĩ kĩhumo gĩaku wethaga mbeca atĩa. Mbeca njũru no cia ũmaraya. Kana rĩngĩ ũgateng'era he mũndũ ũkamwĩra nengera ciringi 1,000, ũkanengerwo ũgoka ũgatũma. Nĩwona nĩ wahang'a. Nĩ ithuĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ kũhaka tũrahaka bũrũri maguta, of which ndũbatiĩ kũhakwo maguta. Nĩ kũrĩ na itira tũbatiĩ nĩ gũcimba, na nĩ kũrĩ na itira tũbatiĩ nĩ kwenja. Ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano nĩ kĩnenehete mũno thĩinĩ wa Kenya. Na sana sana andũ a rũrĩrĩ rũrũ tũraria no kuongerereka marongerereka ũhoi-inĩ wa Saitani. Ndũĩ nĩ kũrĩ andũ twamenyerire, waigua mũndũ ena karũrigi haha kana na kamũtĩ haha kana na tũmĩkwa njohero rĩ, ũkauga acio nĩ twamenyerire nĩ andũ arogi. Woimire kwao ũgĩũka gũkũ Central. Mwathani arogocwo. Tarekei tũtige itherũ na Ngai. Githĩ ti maandĩko atĩ aya rĩ, aya mandĩaga na mĩromo, no ngoro rĩ cirĩ kũraihu na niĩ. Ũguo na mahoya rĩ, tũthiaga tondũ nĩ mandĩke Bibilia-inĩ. Mwathani arogocwo. Na ti gũthoma ndĩrathoma, ti kũmũnegenia ndĩramũnegenia, tũrĩ ũrutani-inĩ tondũ tũrorete kũgĩa na mahoya ta marĩa mahoirwo nĩ Esteri. Na nĩ mahoya mategũkorwo me mahũthũ, nĩ megũkorwo na mbara ona thĩinĩ wanyu. Mũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, ona mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na niĩ nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa mũndũ wothe ũkũingĩra ũtungata-inĩ ũyũ. Na kũngĩkinyanĩra na kũu mabũrũri ma nanja nĩ kũrĩ pastors mũĩ mararia rũthiomi rũrũ tũraria, marĩ mabũrũri ma Canada, marĩ mabũrũri ma USA, marĩ mabũrũri ma UK, merei marahũke. Na angĩkorwo he level matakinyĩte, nĩ harĩ kaba ĩrĩa ngũrekereria ĩhithĩte mũno, handũ mũtangĩoneka na mũtangĩkinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ ingĩmĩgweta haha kana ingĩmĩrekereria haha, tondũ nĩ nyingĩ kaba. Ũkuona cihũrĩte gũkũ na andũ makanitha-inĩ, ĩ ndarekereria kaba fulani. Tondũ andũ aingĩ makoragwo metereire maigue tu. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhotanĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mwĩharĩirie kũrũgama na bũrũri ũyũ, nĩ mwĩharĩirie kũhoya nĩ tondũ wa bũrũri, nĩ mwĩharĩirie kũmomora mĩthingi ĩrĩa ĩrakarĩtie Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tondũ anga nĩ ngeririe mũno andũ a Ngai rĩ, Mwathani arogocwo. Mũrĩ oho na thayũ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na twĩ hamwe nawe. Ũthurĩtwo nĩ Ngai na ũkamũrwo nĩ Ngai. Niĩ ti nĩ ndakwĩrire ũke, nĩ Ngai. Ũguo no nginya ũkirĩrĩrie ũigue. Na nĩ no nginya ngirĩrĩrie ngũhe ũhoro. Mwathani arogocwo. Na wakorwo wĩ haha, menya wĩ haha ũthurĩtwo nĩ Ngai, ndũkae kũingĩria itherũ. Mwathani arogocwo. Wĩ haha wamũrĩtwo nĩ Ngai nĩgetha ũrũgame mwanya-inĩ. Bwana asifiwe. Ũguo niĩ ti niĩ ngũthurĩte. Niĩ ingĩũrio rĩ, we ingĩthura andũ anene ĩ, makorwo me haha. Ngai tũrotũteithia mũno. No tondũ wa ũthamaki ũrĩa twĩtĩtwo, githĩ tũtirathomire tũraigua Moridekai ararutaga wĩra wa ngĩti. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, watchman, ngĩti, mũthigari aragarũrania through itũra rĩa maru, gũthiĩ gwĩtana maru-inĩ, gũturia maru na kũhoya Ngai, kũgarũrania nginya mĩhumbĩre yake, gũtaũkwo nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra na rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na ũndũ ũcio ũratuĩka wa kũhinga na gũkinyanĩra. Hamani eroreire ũguo, gĩtĩ kĩrathire Hamani akĩnyitĩte, na tondũ aikarĩire gĩtĩ kĩu gĩakwa mũndũ ũgwĩtwo Ahasuerusu atua gũkĩra okĩraga nakĩo guo, ona atua gũthiĩ toro athiaga nakĩo, atua gũthiĩ na gũkũ athiaga nakĩo, atua gũthiĩ na gũkũ athiaga nakĩo. Agĩgĩũkĩrĩria ndamenyete, ndamenyire nĩ kũrĩ mũndũ aingĩra rungu rwa gĩtĩ na akĩng'aũrania. Mwathani arogocwo. Nĩ ta andũ arĩa wonaga maikaragĩra itĩ cia kanitha, nĩ chairman arenda agĩthiĩ toro gũthiĩ nakĩo, nĩ chairman wa kanitha ndendaga gũthenga hau, nĩ chairlady ndendaga abutagwo gũkũima mbara, athengu mĩaka yake yathira ũkaigua nĩ anuguna, ona nĩ matĩraga kanitha tondũ matiendaga kũhandwo baita-inĩ icio. Rĩu aikagĩrĩra gĩtĩ rĩ, athiaga nakĩo toro. Gĩkĩ gĩtĩ gĩa kanitha nĩ gĩa gwakwa mũciĩ, ũthiaga nakĩo atĩa? Githĩ ndũkĩũĩ? Ndwakĩmenya tata wanyu ũrĩa atariĩ na mamu wanyu na cũcũ wanyu. Bwana asifiwe. Ke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7. Na ndĩrenda tũcoke kamũraini ga kana nĩgetha Tũgĩe na mũbango mwega wa mahoya. Mwathani arogocwo. Danieli 7 kwambĩrĩria kamũraini ka 4 ĩroiga atĩrĩrĩ, ya mbere rĩ yahanaga ta mũrũthi na ĩkagĩa mathagu ta ma ndiyũ. Nĩndĩramwĩrire ndiyũ nĩ nyoni. Na niĩ ngĩbara o nginya ngĩona mathagu macio mayo makĩmunywo njoya. Nĩndĩramũtarĩirie ũhoro wa njoya na ndĩramwĩra thĩinĩ wa maandĩko-inĩ matheru ma Ngai, Jesu witũ nĩwe wa mbere gũthigina thakame, gũtata matata ma thakame kuma thithi-inĩ wake, agĩthaitha Ngai matata ma thakame magĩtata, tondũ oimĩte igũrũ na gũtingĩatuĩkire mũndũ ambe arute mũriũ igongona tiga ithe. Na hau nĩho atũmĩirwo araika makĩmũtungatĩra, agĩcenjerio nginya garments iria ekĩrĩte, akĩhumbwo garment cia kũneanwo moko-inĩ ma kĩrĩndĩ nĩgetha kĩmũgere ngero. Ndiũĩ kana nĩwataũkwo ariũ na ithe witũ. Na harĩa ndaria haritũ he mũthuri ũmwe ũngenirie mũno anjĩra, ona waria maũndũ maritũ nĩ ũcokaga ũgatarĩria wega rĩu mũndũ akanyita, ona harĩa mũndũ ekũhanĩte ta ekũrĩrwo rĩ, ũkarigwo ũrora ũthiĩ kũ. Mwathani arogocwo mũno. Githĩ maandĩko matiugaga agarũrĩirwo kanjũ? Bwana asifiwe. Kanjũ ĩno yagarũrirwo ĩgĩkenga, akĩhumbwo riri mwerũ nĩ hinya ũrĩa ahereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Athĩnjĩri Ngai maandĩko ona matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, makĩmũgũtha rũhĩ rũrũ rĩ, ambĩte kũgandio nĩ igũrũ. Ũguo igongona rĩambĩte kũrutwo nĩ ithe Ngai. Mwathani arogocwo. Nayo ĩgĩcoka ĩkĩoywo na igũrũ, ĩkĩrũgamio na magũrũ mayo merĩ tarĩ mũndũ, ĩgakĩheo ngoro ta ya mũndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ nyamũ ĩno ya mbere yahanaga ta mũrũthi. Na kiugo kĩa Ngai rekei ndĩmwĩre nĩ Ngai. Bũrũri ũyũ rĩ nĩ ũrekereirio moko-inĩ, ona thĩ yothe nĩ ĩhingũrĩre ndekererie moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, ma andũ arĩa oragani, ma andũ arĩa aiti thakame, mahoi mĩhianano. Ta ingĩra naniĩ na harĩa ũguo ĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 28. Wakinya hau uge amen. Na ndĩrakwĩrire ona ũmũthĩ nĩ tũgũthoma thoma, ũguo ũhĩkahĩke na ũkandĩka narua. Bwana asifiwe. 28 46 wambĩrĩrie hau 46. Ikara hau we ũmenyerere ndikae gũtinda ngĩguũraguũria. Mwathani arogocwo. Nĩ twakinya Deuteronomy 28 kwambĩrĩria kamũraini ka 46. No ũthome yothe nĩgetha understand nĩ ũndũ wa irumi iria igagũcokerera nĩ ũndũ wa kuma wega-inĩ wa Ngai. No ta reke tũthome kwambĩrĩria 46 na ngũthoma hothe nginya harĩa ndĩrenda gũkinyia 53 nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. No thiĩ ũthikĩrĩirie wega, nĩngũgeria gũthoma kahora, ndigũteng'era. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nacio irumi icio ũkagwatwo nĩcio nĩigatuĩka ũndũ wa kũmenyithania na wa kũgegania harĩwe, ona harĩ njiarwa ciaku tene na tene. Kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, Ngai akoragwo akĩaria ũhoro wa andũ ake. Mwathani arogocwo. Kamũraini ka 47 ikoiga atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo ndũigana, ta thikĩrĩria, nĩgũkorwo ndũigana gũtungatĩra Jehova Ngai waku ũkenete mũno. Nĩ tondũ tũtiratungata Ngai tũkenete rĩ, nĩkĩo tũraingĩra kĩgongona-inĩ na tũgakoragwo gũgakoragwo na andũ arĩa mara lead praise and worship nĩ ma lesbian, nĩ ma gay, atungatĩri nĩ gay. Ngai akarakara. Tũtiratungatĩra Ngai tũkenete, tũratungata Ngai twĩhithĩte, na tũtiratungata Ngai tondũ nĩ tũmwendete, tũratungata Ngai nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Ariũ na ithe witũ, Na ũririkane nĩgetha haha ngũririkanie ũririkane araika ndĩrakũria nĩ kwamba mambĩte kũholdwo on. Na no ndagũthomithĩtie haha ũhoro wa Daudi mahinda marĩa erekeire kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa mũthuri wetagwo Arauna Mũjebusi. Rĩrĩa Daudi oigire nĩone hairũ, agĩathwo athiĩ arute igongona, arũthĩrĩirie akĩona mũraika acomorete rũhiũ njora. No igongona rĩrĩa Daudi arutire rĩgĩtĩkĩrĩka, rĩgĩtĩkĩrĩka. Igũrũ rĩgĩatha mũraika botige botige. Nĩ anyiha mũthamaki, mwathani arogocwo. Maũndũ maya mothe nĩ mamwe. Na Ngai atũhe hinya na atũhe roho wa ũtaũku wa kiugo gĩake, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Tũtiratungatĩra Ngai tũkenete. Arĩithi tũratungatĩra Ngai nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Arĩithi tũratungatĩra Ngai nĩgetha tũgĩe igweta, nĩgetha tũgĩe ngumo. Na nĩkĩo tũtiraigua thĩna kũrutũrũra roho wa waganu kĩgongona-inĩ. Tũtirona tũtirona tũtirahota kũrutũrũra roho ũcio wa waganu kĩgongona-inĩ. Tũtirona thĩna gũkoragwo ndĩ haha no mũhũri wakwa kana interpreter wakwa nĩ ngĩ. Tũtiraigua thĩna gũkorwo tũkĩhunjia no assistant pastor wakwa nĩ ndĩramenya akoragwo e ngĩ na akoragwo kĩgongona-inĩ kĩa ngĩ. Tũtiraigua thĩna gũkorwo chairlady wa kanitha akoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Sodom and Gomorrah. Tũtiraigua thĩna. Igũrũ rĩa rũthĩrĩria maandĩko makoiga atĩ ona rwĩmbo rũrĩa tũrainĩra kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa Amosi rĩrakinya igũrũ rĩrĩ inegene. Ngai araigua nĩ inegene itheri. Ũguo tũtiratungatĩra Ngai tũkenete. Ndũigana gũtungatĩra Ngai waku ũkenete mũno na ũcaũkĩte ngoro mũno. Gũcaũka ngoro nĩ kuga ndũrĩ ũndũ ũrahitha, ndũrĩ na ngoro wĩna gĩko, nĩ ũmenyekaga we. Mwathani arogocwo. Ta ririkana mũndũ ũgwĩtwo Danieli arerirwo atĩa nĩ mũthamaki Dario ũhoro wa gũcaũka ngoro nĩgetha ũtaũkwo. Gũcokerithia maathani nĩ Deuteronomy. Mwathani arogocwo. Danieli atungataga Ngai acaũkĩte ngoro, na nĩguo ũira ũrĩa warutirwo nĩ mũtumia wa Nebukadinezaru akĩhe mũriũ Belisasaru, noguo Dario akinyĩirwo nĩ riboti akĩrwo na akĩra Danieli atĩ we-rĩ wĩ mũcaũ. You see, githĩ tũtithomete maũndũ macio, githĩ mũtiraririkana ũhoro wa gũcaũka ngoro? Githĩ nduona ũrĩa Moridekai aracaũkĩte ngoro nginya harĩ Ethiteri na akamwĩra niĩ ndikwenda nguo icio ciaku, nũ ũyũ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ matiratungata Ngai macaũkĩte ngoro. Gũtirĩ mũndũ mũcaũku ngoro. Ona maithori marĩa tũrarĩra kĩgongona-inĩ tũrĩ atungatĩri, we nĩ mohinga. Ngai ndarona. Angĩ Ngai arĩtie na akoiga ona tini ndamathurire na kana ngĩmamũra ona ndimoĩ. Nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 9, ariũ a Ithe witũ, ũndũ ũrĩa ngwenda rĩ no atĩ mũhonoke, amu mwĩna kĩyo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩyo kĩu kĩanyu gĩkaga ũmenyo. Ũguo nĩguo kiugo kiugaga. Paulo akĩarĩria andũ a Roma, ariũ a Ithe witũ, ũndũ ũrĩa thaithaga Ngai mũno na ngahoya Ngai mũno nĩ tondũ wa na nĩ tondũ wa inyuĩ, wũi no atĩ mũhonoke, tondũ kĩyo mwĩna kĩo wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ ma andũ mena kĩo piũ, no maticaũkĩte ngoro ũtungata-inĩ, maticaũkĩte ngoro. Andũ aya mena kĩyo mũno wĩra-inĩ wa Ngai nĩo ona thĩinĩ wa kanitha nĩ kũrĩ mataranagĩria atĩ ũngĩthiĩ ũkore nyina wa ng'anie haha ũgũikara thutha wake no mũtembe. Nũ ũyũ? Na mwĩ kanitha-inĩ ũguo ndũcaũkĩte ngoro. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ndacoka na haha thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa gũcokerithia maathani, na sana sana nĩ ũndũ wa andũ arĩa marũaga na Old Testament. Mwathani arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũma tũtaũkwo na tũnyite. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya, no nyende tũkorwo tũcaũkĩte ngoro andũ a Ngai, na tũtige kwĩyugithia, tũtige kwĩĩkithia mĩkĩre itũ ya maũndũ rĩ, reke ĩkorwo ĩrĩ ũrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na gũcaũka ngoro rĩ, ndĩrĩ ũhinga. Ngoro ĩcaũkĩte ndĩrĩ ũhinga. Mwathani arogocwo. Ta ririkana mũthamaki Nebukadinesaru, mũthamaki Belisasaru, na rĩu mũthamaki Dario, mothamaki matatũ tofauti, no mararia ũhoro wa ũcaũku wa ngoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Nginya Dario agĩkinya handũ ona akĩmũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi rĩ, tondũ nĩwe wagĩcainĩte marũa macio nĩ tondũ wa anene arĩa 120 rĩ, na agĩkorwo nake mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ akĩnenehire mũno, nĩ aingĩrio gatagatĩ-inĩ ka andũ atatũ arĩa marĩrehagĩrwo riboti kuma kũrĩ andũ a 120 mareherwo riboti, nao makarehera Danieli. Harĩa maiguĩrĩire ũiru nĩ maroiga ũcio nĩ mũndũ ũcaũkĩte ngoro. Mwathani arogocwo. Nĩ mũndũ mũtheru ngoro, ndarĩ na gĩko, ngoro yake ndarĩ na gĩko. Ti mũndũ wĩna kĩiria kĩa andũ, ti mũndũ wĩna kĩnyiria kĩa andũ. Ithuĩ ndwamenya nĩ kũrĩ andũ me kĩiria kĩa andũ. Bwana asifiwe. Maandĩko makoiga atĩa? Na ũcaũkĩte ngoro mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa indo ciaku ciothe cingĩhĩte. Indo nĩ citũmĩte andũ matũrĩkĩre Ngai. Kamũraini ka 48, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio ũgũtũũra ũtungatagĩra thũ ciaku iria Jehova akarekia harĩwe igũũkĩrĩre ũhũtĩte mũno. Ngai, thũ iria ciĩkuo rĩ, ona irio ciarĩo ũmũthĩ ũyũ itirakinya nda. Ona nĩ ũrarĩa ũkariganĩrwo kana nĩ ũkũrĩte. Ona nginya ũkĩnyua gacai gĩkombe-inĩ wakunda maita merĩ ũkĩiga hau ũkariganĩrwo. Tondũ meciria matira concentrate, tũtirĩ hamwe andũ a Ngai, na nĩ wega ũnjĩre. Ona mũndũ agĩikaraga thĩ ũguo kũruga, ũgakora nĩ kũruga ũraruga, waikara thĩ wambĩrĩria gwĩka kaũndũ kangĩ, tondũ nĩ tũtahĩtwo nĩ thimũ mũno. Ũgakora kamũcere nĩ gacura, ũkũrarĩra ũrĩ o wiki. Thũ ũkahĩtwo nĩcio na mĩena yothe, ũkahĩtwo nĩ thũ na mĩena yothe, ĩna yumaga rũhuho. Na ũkanyota na ũrĩ njaga, na wagĩte indo ciothe, nacio nĩ igagwĩkĩra mũtĩ wa ngingo, wa kĩgera ngingo. Nĩ ũranyita? O nginya hĩndĩ ĩrĩa igakũnina biũ. Thũ cietereire gũtũnina. Mwathani arogocwo. Carolina Mũirũrĩ aroiga hata kutafuta keys zikiwa kwa mikono. Andũ aya nĩ a Ngai. Mũtikĩende gũthekia thaa ici. Nĩ ndatua gwĩkenera nĩ ndĩkenagĩra. Ũgakoraga nĩ mũrango ũrahinga, na nĩ wacokia mũrango, no ũretha cabi cia kũhinga mũrango na wĩna. Ũgacoka nyũmba ũkambata igũrũ, ũgathiĩ thĩ, cabi rĩ, cikũ na wĩna cio guoko nĩma. Ngai tũrotũteithia mũno. Nĩ thũ cia gũũkĩrĩra meciria maku, tondũ hĩndĩ ĩyo meciria maku mahagaiga, okorwo gũthiaga kĩrĩma nĩ wamba wate raini. Mwathani arogocwo. Nĩ wamba wate raini, wamba wahagaiga, wamba waga thayũ. Ona nĩ ũthiaga ũgakoraga ũrutĩte nguo thate, ũgekĩra ĩno ũkaruta, mathaa to marathiĩ, ũkerora atumia na athuri arĩa makĩendete kwĩrora, ũkerora ĩno anga ĩna kĩ, ũkaruta. Andũ aingĩ ona maceragĩrwo makĩruta nguo, tondũ thũ cia meciria nĩ irenda gũgũtigithũkania na ũtungata ũrĩa meciria maku merekeire gũthiĩ gũtungata. Caitani akamenya harĩa egũkwĩhoceria. Na ũngĩkorwo nĩ wanjia gũcenjia nguo ya mbere na ya kerĩ, turia maru wĩre Ngai, Mwathani, ndahoya ũhe gwĩkũrana niĩ. Nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera. Mwathani arogocwo. Mĩtĩ ĩrĩa twĩkĩrĩtwo ya kĩgera ngingo ndĩratuma ngingo, na mĩtĩ ya kĩgera ĩrĩa twĩkĩrĩtwo ngingo nĩ mĩtĩ ũgwati mũno, na yaririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaac akĩarĩria mũriũ ũgwĩtwo Esau akĩmwĩra rĩrĩa ũkanogio nĩ icoki rĩu wekĩrwo ngingo nĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ ũkarĩtuanga. Andũ arĩa marĩ makano-inĩ maitũ ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya atĩ tũthingatĩtwo o nginya makano-inĩ maitũ. Andũ arĩa marĩ makano-inĩ maitũ nĩ brethren, nĩ wa dada, nĩ wa ndugu, Mwathani arogocwo. Nĩo magũthingataga na nĩo makũritũhagĩria rũgendo, na nĩkĩo Paũlũ oigire andũ aya rĩ nĩo mangĩteire hinya. Kaingĩ na kaingĩ nĩo mekĩraga mũndũ gĩterenge gĩkĩ kĩa ngingo. Na ndũkariganĩrwo tũrĩ o thĩinĩ wa kĩroto-inĩ kĩa Danieli, Mwathani arogocwo. Na maũndũ maya mothe nĩmo maratũkora. Mwathani arogocwo mũno. Ona ũyũ nĩ aroiga atĩ ona cai nĩ ũitĩkaga, ona to mũcere, mĩrĩ na itera. Ĩ ũgakoraga na kwanja reke ngwĩre nama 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 mĩrĩ na itera, tiga ũguo ũroiga atĩ Bishop sio mchere peke yake, na mareke ngwĩre mĩrĩ na itera hata chai kumwagĩka. Rĩrĩa ngaingĩra magwaku ma, tondũ nĩ ngaingĩra kitchen ndakora ũgacĩtie ngasi ĩyo ma na gũita cai utaniambia. Ũguo tiguo tũthomithagia andũ. Ngai witũ nĩ mũtheru na no nginya acere nginya riko rĩu ũikare wĩ mũtheru. Ti kũiga makoro ma makorobia haha, ndaipa ya mwana ĩ haha, makoro ma mbembe ci harĩa citĩtwo atĩ nĩ table room. We nĩ mũgũikara mũrĩ atheru tondũ Ngai nĩ arĩmũceragĩra. Waingĩra birinji ũguo nĩ birinji no nĩ ĩgumĩtie indo, nĩ nungu. Ngai witũ arotũteithia. Ũhoro wa ũtheru nĩ tũrĩwaria, no ũhoro wa ũtheru atumia matiendaga ngĩwaria mũno na kanitha-inĩ tondũ mambagĩrĩria kuma ũmwe ũmwe. Nĩ gũkena na wathuri hĩndĩ ĩyo nĩguo maingĩraga kanitha mũno. Aiaiya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta thikĩrĩria harĩa ndĩrakwĩraga rĩrĩ, ũhoro wa rũrĩrĩ rũgũtuoha na ũtonga waruo. Jehova nĩ agakũrehithĩria rũrĩrĩ rumĩte kũndũ kũraya mũno o gĩturi-inĩ gĩa thĩ, rũmbũkĩte o ta nderi rũgũũkĩrĩre. Ta thikĩrĩria, reke tũcokere thĩinĩ wa 49. Nĩ ndora maitho ndinamenya nĩkĩ ndaregana na roho wa confusion, ũguo caitani no ũrĩa ũmũhote. Jehova nĩ agakũrehithĩria rũrĩrĩ rumĩte kũndũ kũraya mũno o gĩturi-inĩ gĩa thĩ, rũmbũkĩte o ta nderi rũgũũkĩrĩre, na rũrĩrĩ ũtangĩmenya mwarĩrie waruo. Ta njĩra tigai ũthire gũthoma gĩcaina rĩ, nũ ũngĩmenya jong ching ching? Na rũgũũkĩrĩire na ma rũgũũkĩrĩire rũrĩrĩ rũrũ. We ũkĩendia mĩkohoro harĩa mũcaine haha na kanyamũ ga kũhĩhia mbembe, na ndĩramenya mĩkawa makahingũra ĩrĩa mĩritũ mũno na makaherithia ciana citũ mũno, lakini watu wananyamaza. Nĩ maandĩko marahinga. Ithuĩ nduonire hĩndĩ ĩngĩ gwatuĩkire atĩ anga wacererwo wĩra mũkawa wa mũcaina ũkahũrwo iboko. Ndĩraria ũhoro wa mũcaina, niĩ ti mũcaina ũrĩa wa rĩndiũ ya coro, ndĩraria ũhoro wa mũ Chinese. Na hau ndigũtondũ irangiuga ũguo. Ũgakoraga ma mũndũ biũ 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 nĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na nĩ mũgeni ũkĩte agoka we ũgatuĩka ĩkahũrwo iboko atĩ anga tondũ anga nĩ ĩkire atĩ, lakini serikali itaangalia tondũ tũtirĩ na security, tondũ nĩ tũirigũrĩirwo nĩ tondũ wa mawaganu. Mwathani arogocwo. Nĩ tũirigũrĩirwo nĩ tondũ wa mehia. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita andũ a Ngai. Nĩ wega kwaria ĩ, tondũ kwaria nĩ kwendana. Mwathani arogocwo. Ndũraigua mwarĩrie waruo. Ũkĩendia mindira ciaku nduka-inĩ yaku ũkomborete ũrarĩha 100,000, araciũrũria kũu street-inĩ, mindira ndi mindira earrings ici. Ũkwendagia 100 ũgakora we arendia 50. Nũ ũkũgũrĩrwo? Na ndũraigua mwarĩrie waru. Ndũngĩmenya ũrĩa marekania maũndũ. Woi. Nĩ kũirigũrĩrwo tũirigũrĩirwo. No tũirigũrĩirwo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa waganu witũ. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai nĩ tũratwarana. Samuel Gĩtaũ nĩ wakinya. Ngai witũ akũrathime. Tũkaria Sunday. Na nĩ tondũ wa waganu ũyũ rĩ, nĩkĩo Danieli aronio ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa thĩ. Mbere na itera nĩ anjĩra Bishop, ni kusafi kabisa. I thank God for Reverend amenifunza pangu mimi. Mikono. Amen. Amen. Ngai witũ arokĩgocwo. Nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ gwa chair lady ũmwe wa kanitha wa Theophilus. Nonire thĩna tondũ ndathire itamwĩrĩte. Gũtiaingĩrĩkaga. Nĩ ũgatagarara nguo ĩmwe ũgaikarĩra ũguo ngĩmwĩra excuse me, ta mũtige kũnjĩra mwathani agocwo. Teheria nguo ici ciothe haha, nguo ici ũkũnje ndĩ haha gĩkũnja. Icio na nĩ theru, icio na nĩ theru mũtungatĩri nĩ harĩ ciaigirwo rĩ, iyo ndĩrenda kũbanga o kahora kahora, banga thaa ici ndĩ haha. Twaima nja na banga. Ĩno nĩ nyeki ĩ mũrango-inĩ ta tũgũta, tũgũta. Nginya andũ magĩthama kanitha. Ngĩma rĩu nĩ ngũkũhe ũhoro ũrĩa ũkũndehete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũngĩenda gũtuĩka mwarimũ mwega rĩ, ndũgathaithe andũ. Na nĩ ndĩramenya rĩu mũtingĩtĩkĩra njere kwanyu. Niĩ nyambaga kũrora mahĩtia, niĩ ndiambaga kũrora ũthaka wa nyũmba kana ũthaka wa gĩtĩ, nyambaga kũrora mahĩtia marĩa ndĩrona nĩgetha ndũkagĩe na ihinda rĩa gwĩtĩĩa, ũgĩe na ihinda tu rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa mahoya. Lamentation chapter 5. Muguti Stephen Yaiga, where in Lamentation can we read that? Lamentation chapter 5. Macakaya 5 uko ndĩrahĩtia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nginya maĩ manyu, maĩ mũkendagĩrio mbia nĩ ageni. Bwana asifiwe. Ngũ, kwanja ũngĩona maandĩko makiuga ngũ, firewoods. Tĩ nginya ngũ iria ci cianyu mũkendagĩrio nĩ ageni tondũ nĩ mumire njĩra-inĩ cia Ngai. Ũguo ona waigua mũndũ agĩkwa tũhoere bũrũri, amba wĩcirie nĩkĩ tũrahoera. Githĩ ti kũirigũrĩirwo, tũirigũrĩirwo nĩ Ngai ĩ. Kũrĩa mĩthiringo-inĩ Ngai nĩ egwĩkĩra araika ake ndambĩrĩria kũhoya. Kana twambĩrĩrie kũhoya, twambĩrĩrie kũhana ta mũndũ ũratubĩra atoĩ gwĩtubĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona nginya ngoigua nĩ ndarikwo. Ngũka kũu mũgwĩtĩkia inyuĩ. Na ngoka nyambĩrĩirie kũrora hau mũrango-inĩ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 50. Atĩ naruo nĩ rũrĩrĩ rwa andũ monagwo gĩthithi ta marĩ eĩ mũno, andũ etĩi. Ndiũĩ kana nĩ wanyitithania ibuku rĩrĩ na Danieli. Bishop no anje, as a bishop you are fully welcomed with open. Oh, nĩ ngũka kũu Josephine ndore ũrĩa kũhana. Ti ũhoro wa kũigaga diaper cia mwana metha-inĩ ũgacoka ũkoiga gũkũ ngi nĩ nyingĩ mũno na nĩwe ũrehire gĩko metha-inĩ na nĩho ũrenda nyuĩre cai. Ndingĩamba kũũnyua we ũngĩamba gũthambia kũu gũthere. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 50 na ngwĩciria nĩ wataũkwo thĩinĩ wa kamũraini ka 49 gĩturi gĩa thĩ. Ngwĩciria nĩ wataũkwo mũno mũno na Ngai agĩgwĩke wega. Naruo nĩ rũrĩrĩ rwa andũ monagwo gĩthithi ta marĩ eĩ mũno, arĩa matarũmbũyagia ũhoro wa ũrĩa mũndũ akũrĩte kana mageka andũ arĩa matarĩ akũrũ wega. Gũtirĩ ũndũ mekaga andũ wega. O mendaga ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, ũhoro wa ũhoi wa ndaimono, ũhoro wa biacara, ona biacara cia ondia biacara icio na arĩa mũra biacara mathiaga matiritĩtwo ũru, kana wĩ mũkũrũ kana wĩ mwĩthĩ ndũgũtiritwo wega, gũtirĩ gĩtĩo. Kamũraini ka 51 nĩgetha ndĩkie nyume hau. Nao andũ a rũrĩrĩ rũu nĩ makarĩa rũciaro rwa ũhiũ waku. Haha ũthikĩrĩrie mũno tondũ haha nĩ deep hanini na Isaia nĩonete ũhoro ũyũ. Ona maciaro ma mĩgũnda yaku o nginya ũninwo biũ. Ningĩ andũ acio matigagũtigaria matigagũtigĩria ngano kana ndibei kana maguta kana rũciaro rwa ng'ombe ciaku kana tũũri twa rũũru rwaku rwa mbũri o nginya hĩndĩ ĩrĩa magatũma ũthirĩrĩkĩre. Tĩrĩu andũ marerirwo nĩ makorobia nĩ makorobia nĩ makorobia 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 mena mbia mena mbia mena mbia makinya kũrĩa magacokio ũgacokio the square one. Tondũ nĩ rũndũ nĩ andũ a kũnũha nĩ andũ a kũnina nginya andũ arĩa akũrũ nĩ andũ a kũnina nginya andũ arĩa ethĩ nĩ andũ a gũtigĩrĩra nginya mahiũ maku marĩa watigire kũrĩma nĩgetha ũrĩme mĩkondobia. We wĩrĩtwo ĩna mbia na ĩkarehwo ĩngĩ angeretwo atĩa? Ũgatigwo mĩgũnda ĩyo ũngĩkahanda thara ũkũre mahiũ nĩ wendirie nĩ mathĩna maingĩ mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Andũ a Ngai nĩ tũranyitanĩra. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu na wega wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu na mũrogĩa no taũku nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ gĩkĩ gĩtiĩcenjia. Na tareke ngwĩre gĩkĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru. Mwathani arogocwo mũno. No ciĩtagwo House of Akando ndona cietwo House of Akando. Athuri mateng'eretio nĩcio makendia ng'ombe na ya ciacoka ciakinya kũrĩa ndege-inĩ igakinya mabũrũri macio ikerwo maya nĩ ma Kenya nĩ moru to kwĩna broker ciĩ hau gatagatĩ. Kenya gũtirĩ kĩndũ gĩtamburũkagwo nginya mbegũ cia maovacado. We gũkũ broker nĩ nyingĩ gũkĩra agũri. Na Ngai witũ no atũteithirie ariũ na arĩ ithe witũ na nĩ ndĩmwendete na nyendai tu. Niĩ Ngai wamũheire nda ndiũhana ũũ tondũ rĩu no nginya ndĩkĩmwĩre. Mwathani arogocwo mũno. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 47 ka 52 nĩgetha ũigue ũrĩa makabanga ũhoro wa gũkũgucĩrĩria gũkũgucĩrĩria gũkũgucĩrĩria. Tareke tũthome tu kau tũrĩkie tũcoke na harĩa ũguo. We ndũkamake ona Danieli ona korwo ĩgathira mwaka ũrĩa ũngĩ tũgũtigĩra nĩ twamiumĩrania yothe. Na gũtirĩ scripture ona ĩmwe Ngai ahete ĩgiĩ maandĩko maya tũkũrũgĩrĩra. Ũguo nĩ ũkoragwo na karamu na karatathi tondũ wahota gũthomithia rĩngĩ ũrĩa andũ marenda onawe ũtuo nĩ Ngai. Ũguo nĩguo ndĩrakwĩrĩte gĩthirĩ githĩ ndirakwĩrĩte ndikwenda kuga atĩ nĩ kĩrĩa kuga atĩ nĩ hawa nĩ mathaa kaba tũthome ndagĩka icio ciĩho ndagĩka 5 tu ũkanyita na ũgataũkwo. Mwathani arogocwo mũno. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 52 na no menyete ikorwo twĩ kanitha-inĩ ingĩakwĩra ta thoma yaku ta thoma yaku ta thoma yaku. Ningĩ andũ acio 52 gũcokerithia maathani 28:52 ningĩ andũ acio makũrigicĩrie nĩguo magũtunya matũũra maku kũndũ guothe bũrũri waku o nginya thingo ciaku iria ndaya cia matũũra maku igwe thĩ o icio watũire wĩhokete na makũrigicĩrie nĩguo magũtunye matũũra ma kũndũ mothe ma kũndũ guothe bũrũri waku ũrĩa Jehova Ngai waku akũhete. We ta njĩrai atĩrĩrĩ gũtirĩ estate hau ndiĩ kana nĩ ngũingĩra ciaca-inĩ na ndagwa mũnjoe nĩ kũrĩ estate irakwo nĩ foreigners na nyũmba icio tũkenderio. We ndakwĩra nyũmba cia mũcaina nĩ thaka. Nĩwona ũrĩa marakire barabara ya Thika Road? Maũndũ ta macio nĩmo Biblia ĩraria ũhoro wamo. Nginya kamũgũnda gaku nĩũronire haha Iciri ĩkĩendio na itherũ na itherũ plot ya mirioni 5 ũkona ĩrendio mirioni 10 ya mirioni 10 ũkona ĩrendio mirioni 100. We ũkaingatwo kahora kahora na mbeca icio ti andũ aingĩ meteithagia nacio tondũ ikoragwo irutĩirwo magongona moru mũno. Arĩa mangĩririkana mahoya hihi twanathiĩ ma Friday he mũtumia wokire tũkĩhoera agĩtunywo plot haha Kariobangi Na Ngai agĩtũteithia, na Ngai akĩndeithia, na akĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa ahũthĩrire nayo, ngĩmĩhingithia na ngiuga ĩkũgũrwo the right way. Noguo nĩguo gwaikarire. Na ngĩanengerwo tũbeca tũu, we, we, ona ndageithagia tu. Ndiũĩ ikoragwo na kĩ, sijui nakuanga na nini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ũgũtindĩkwo nginya thingo-inĩ ciaku, ũgũtindĩkwo nginya mĩgũnda-inĩ yaku ĩrĩa mĩnoru. Ũgakoraga ndoka gũkũria kamũgũnda ũnyenderie, ndũngĩnyenderia, ũrenda kwenderia foreigner tondũ nĩwe ũraruta mbeca njega. Ũguo nĩ tũirigũrĩirwo nĩ Ngai. Nĩ tũirigũrĩirwo nĩ Ngai. Nĩ tũirigũrĩirwo nĩ Ithe wa muoyo. Gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gũikara, na gũtirĩ handũ ingĩhurũka. Ndĩ mũgendi ndorete mũciĩ wa igũrũ, tondũ nĩkuo njĩrĩirwo gĩkeno. Gũkũ thĩ tũtingĩona handũ ha gũikara, igũrũ nĩkuo kwĩna gĩtũũro gitũ. No thĩ ĩno nĩ tũrabatara kũmĩikara na thayũ na gĩkeno. No nĩ tondũ wa waganu witũ, nĩ tondũ wa ũremi witũ, na nĩ tondũ wa mehia maitũ, tũkairigũrĩrwo nĩ Ngai, mathĩna magakĩingĩha. Nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ, na nĩ tũgũkorwo na prayer and fasting kwambĩrĩria rũciũ rũcinĩ, na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja othe, handũ mũndũ arĩ na handũ mũndũ aranjigua, mathaa ma kwanyu nĩmo ũkũhũthĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tuiga nĩ kuma rũciũ 6 to 6, ũkamenyerera mũno. Na mahoya maitũ marĩa Ngai egũtũteithia, rekei tũkorwo tũkĩ miss breakfast, lunch, ũkarĩa supper kanyamũ kani, kanyamũ light, tondũ megũthiĩ 3 days thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma na nja. Na kũrĩa supper, mũtikahane andũ a mwena ũrĩa ũngĩ marokaga kũrĩa thaa ikũmi na ĩmwe, kũrĩa makahũna. Ndoiga kanyamũ very light. Tũgĩe na mahoya ma thikũ ithatũ kwambĩrĩria rũciũ Wednesday. Na wona twambĩrĩria rũciũ, by Friday hwaĩ-inĩ, Ngai atũhotithia nĩ tũgakorwo na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Mahoya maya marathiĩ ũũ, thikĩrĩriai mũno na mũnjigue. Rĩu ti bũrũri tũkwamba kũhoera. Tũraingĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, tũhere mehia na mawaganu marĩa me thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Kuua mũrigo ũcio tarĩ we wĩkĩte ũndũ ũcio. Tũhere mehia ma ũitangĩki wa thakame ĩrĩa ĩitĩkĩte bũrũri-inĩ. Tũhere mehia ma ũhoi wa ndaimono na magongona marĩa marũgamĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ma ũhoi wa caitani. Tũhere mehia macio. Njĩra nĩ ĩno, Mwathani, igongona cia ũhoi wa mĩhianano nĩ ciĩhandĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na nĩkuo ndĩ. Ũguo no ngĩũka kũng'aũrania mĩhianano ĩyo rĩ, ona niĩ ndaninwo nĩwe. Nĩ ndahera mehia na mawaganu ma mĩhianano ĩno yambararĩtio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Paũlũ athiĩ itũũra-inĩ rĩa Athens, athire ambĩrĩria kũmomora mĩhianano na ambĩrĩria kũheana ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, gũkĩrwo ũkai muone mũndũ wa mũhuhu. Kaĩ angĩkĩhota gwĩtũria muoyo? Aratũrehera ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai ng'eni, ithuĩ nĩ tũĩ ũhoro wa kĩgongona kĩu kĩa Ngai ng'eni. Onirio thĩna. But you have power and authority. Na wĩna kaba kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Mwathani arogocwo. Ngwetete maũndũ maigana. Ndĩrenda tũirigũre rũirigo ruothe rwĩkĩrĩtwo nĩ ndaimono, rũirigo ruothe rwĩkĩrĩtwo nĩ Caitani, nĩgetha tũtigakinyĩre Ngai witũ, tũmomore maũndũ macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndiũĩ kana nĩ mwataũkwo, ndiũĩ kana nĩ mũranyita andũ a Ngai. Tũcoke tũhere mehia ma ihiko cia arũme kwa arũme, ma ihiko cia atumia gwa atumia, tondũ ciĩ nginya kĩgongona, ciĩ nginya igongona-inĩ. Roho ũyũ ũikĩirio airĩtu aitũ na atumia aitũ, magaikĩrio spirit ya Sodom and Gomorrah, atĩ mahũthagĩrwo na mbere na thutha. Ũndũ ũcio nĩ ũrakarĩtie Ngai. Bwana asifiwe. Ndamũhe mothe rĩ, nĩ tũgũtukanĩrwo. Na tondũ tũrĩ na inyuĩ rĩ, maũndũ marĩa major nĩ macio ndagweta. Ta cokia nĩ, ta tandĩka hau ũhoro-inĩ ũnjĩre ndagweta ũndũ mũna na mũna na mũna. We waigua. Na we wandĩkaga narua, tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo me fast mũno na gũ-type na kĩ. Nĩgetha andũ aya manyite. Nĩgetha andũ aya manyite na mataũkwo. George Kelly aroria, jioni Bishop, nitakunywa chai after kula? Hapana, kĩrĩa ũkũrĩa nĩ kĩrĩa ũkwamũra. Wamũra ũkũnyua gacai, kĩnyue gacai na tũirio tũni. Tũtũni. Warĩa kamũcere gakundi George Kelly, nyua na gacai kanini. Kaũndũ kanini, kaũndũ gatarĩ kanene. Ona watua kũnyua gacai ndũkanyue atĩ ikombe ithano tũigagĩrwo thamosi hau ya ikombe inyanya atĩ nĩ kanini kau. Mwathani arogocwo. Nĩgetha rĩrĩ Ngai witũ atũririkane, tondũ nĩ thingo ciĩkĩrĩtwo nĩ ndaimono nĩgetha tũtikae gũkinyĩra ũthingu witũ, na tũtirataũkwo, tũrona tarĩ fashion, tũkona tarĩ maũndũ ma kawaida. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mũndũ ũgwĩtwo Rostabia aroiga atĩa? Magongona ma mĩhianano, kĩhiko kĩa atumia gwa atumia, atumia gwa atumia, wĩitĩki wa thakame. Andũ nĩ maranyita thakame ĩitĩkĩte, igongona cia ũhoi wa mĩhianano, na kĩgongona gĩkĩ kĩa ihiko cia arũme kwa arũme na gĩkĩ gĩa Sodom and Gomorrah nĩ kĩrakarĩtie Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno, na tũkambĩrĩria rũciũ 6. Tũkona rũciũ Wednesday, Thursday, Friday. No arĩa tũkoragwo tũhĩtithanĩtio mathaa, we nĩ ũkũmenya harĩa thikũ ciaku igũthirĩra. Na tondũ ikiuga ithire mũthenya wa Jumatatũ, nĩ tũgakorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Ngai witũ atũkinyanĩria mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ithuothe nĩ tũgakorwo tũrĩkĩtie. Na twakorwo tũrĩkĩtie, thutha ũcio nĩ ngamwĩra ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngwĩciria nĩ twanyita. Nĩgetha twamba twarĩkia maũndũ maya rĩ, githĩ matiĩkĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na to thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ thĩinĩ wa thĩ yothe. No rekei twambe tũrũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ na ithenya-inĩ rĩa mabũrũri marĩa andũ aitũ marĩ. Na nĩgetha wona twarĩkia ũndũ ũyũ rĩ, ithuĩ nĩ twa address Mwathani, nĩ tũĩ nĩ ũrakarĩtio nĩ lesbianism, homosexuality, idolism, nĩguo Milka Gĩtaũ arauga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũĩ Ngai biũ biũ, igongona icio na maũndũ maya mekĩtwo tũkĩonaga. Tondũ githĩ Elijah ndonire kĩrĩa biũ biũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai cia Baali, na agĩkĩona na maitho. Ũguo nĩguo na ithuĩ tũrona. No kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli nĩ kĩagire kũrũgama Rĩrĩa Elija ambararirie moko make na igũrũ, gĩtiagire kũrũgama. Githĩ mũtiakĩnyitana nĩ mwataũkwo andũ a Ngai? Twambe tũtharie mĩthingi ĩno na twambe tũmĩ address, twĩre Ngai nĩ tũĩ kwĩna ihiko cia arũme kwa arũme, ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie nacio Mwathani nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Kwĩna ihiko cia Sodom and Gomorrah cia atumia na marĩ na athuri, marĩ na lesbian na maũndũ ta macio. Ngai nĩ twĩtigithũkanĩtie nacio hamwe na ciana citũ. Ngai bũrũri ũyũ nĩ ũitangĩkĩte thakame Mwathani. Woi ũitĩkĩte thakame tũkĩonaga na tũkaigua. Mwathani tũtirĩ ho thĩinĩ wa thakame-inĩ ĩyo ĩitĩkĩte, no twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ? Ndakũhoya ũtherie na ũnyamũre na ũnjiguĩrĩre thai, na rĩrĩ Ngai wa igũrũ ũhotane. Njĩra ĩrĩa Ngai ekũhotana nayo tũti kuma hau ikinya rĩu wona rĩa thenga-rĩ, nĩ ngũmwĩra ũrĩa ũngĩ tũgũthiĩ tũkĩingĩraga ihoya-inĩ rĩa bũrũri. Tũtingĩ attack o rĩmwe, no nginya wambe wĩthambe, no nginya wambe wĩharĩrie, ĩni, na no nginya ũkĩharĩrie kumagara ũthiĩ wĩ smart na ũkĩmenyaga wathiĩ gũkora kĩ na kĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ Josephine Wanjia nĩ nĩ tũra understand. Kei tũhoe. Wega waku Ngai nĩ ũtũiganĩte, tũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo na wa ũtaũku. Nĩ tũkwambĩrĩria ũtungata wa mahoya ma thikũ ithatũ, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndarekereria ndũmĩrĩri ĩno kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũndũ wothe ũkũ participate ũndũ-inĩ ũyũ na arĩa ũgũthura no kwamũra tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na mbara ciothe ingĩerekerio kũrĩo nĩ Caitani nĩgetha matigatobore ũndũ-inĩ ũyũ na Caitani amaritũhĩrie rũgendo. Ndaria ndoiga rũgendo rwao nĩ rũhũthũ, na ciugo iria mekwaria na tũnua twao nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tuonete na tũkaigua. Ngai ume ciugo ici thutha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ugai amen. Mũtikĩgĩe na thayũ wa Ngai na mũgĩe na hinya wa Ngai. Thimũ-inĩ yakwa no ndĩrona nĩ ĩraikio ciringi 50, ciringi 10, ciringi 20, ciringi 100, ciringi 100,000, ciringi ona mirioni wahota gũikia ũikie, ona wahota gũikia kĩrĩa ũraikia haha, ũraikia nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici Mwathani, irutĩtwo nĩgetha ikũgocithie na igũtĩithie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tuonane mũthenya wa rũciũ tũkĩnyitanĩra hamwe na ndungata ya Ngai Reverend Rachel kuma thaa 9 nginya thinacara. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Yaku ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Ũkena nĩ ũrĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ahibirania 10:23 nginya 25. Ningĩ nĩ tũrũmie ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania, nĩ gũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩ twĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022, nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46, oro harĩa Sokoni stage, thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri tũcemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware, cihanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.